Gukwe mwetu gukutu ngirigire garage ona duike mathabuta. Imagine gukwe mwetu wa irogo garage ni ngiricigana no gas weekend chick ni ciringi 90 tonto suito igana na ke muoyo tonto suito igana twedi ta imagine to suito edwanu oto emerie tara to ciare gwe to ate tureke na gogo cigana o kamwe gogo fote kindu macio no mathabu maria mundu eka tero cio ngitamenyerera kiria wonaga mwire mbeca ini ciaku hatiri kithomo na hatiri honokio na hatiri uthingu mwire tamenyerera mbeca ciaku no cithukume na hi kaide muhoe nyitana imoko ri muhoe mwathani tore turaga muoyo thiini wa ritwa Jesu Kristo. Enda gucokeria ngatho Ngai witu ni tondu andu aya woneire umithio. Ngai witu ni tukuhoyaga ati maroka mawira-ini mao umahingurire mirango yaku tu no maiguire tha. Ngai witu na guthaitha ona rita riri mwathani marerutaniria na o mundu arageria gwicokaniriria nigetha eone handu. Ngai witu tondu ni matuite matua magwika ona kwambiriria uro marathima na tondu ni mariria moko mao na mera moko mao ni mekurathimwo ndahoya uhingie wendi wa ngoro ciao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mwathani ndukanareke andu aya moimage micii magacoka moko matheri monagire umithio wao wa ciana ciao Ngai wa matu-ini ona wa kuigira kirigiriro kia maundu maria merigiriire ati ni magoka thiini wa miturire yao. Ungikona uru mbere ya biacara ciao kamahitha, ungikona ugwati umoheirie Ngai mbeca-ini ciao ndaguthaitha ukamahitha. Mateithia gutuaga matua ma ugi riria mwathani mekumenyerera biacara ciao nawe o marathimage no moragirie mbura ya matu-ini na imere iguru nigetha matikanage kimera. In the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Murathimo na mwathi gwetha Ngai areke muone. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kile kilichokufanya ukaja hapa wakati ule. Yote ya mbinguni hukuyaona kitu, ukaja ishi na viumbe vyako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Amen. Mimi naona kuna watu wamekuja kuleta shukurani zao, na hapa kuna mtu ametupea vitu tumeandikwa Happy Easter. Ni tubahasha tuzuri tumeandikwa Happy Easter. Na sasa ikipita si katakuwa kamekosa maana yake, sababu lazima utakaweka mpaka hiyo Easter ingine. Anetoweka ukare enjoy. Nigetha gatikorire wewe wega kanene arafu uthiuke ya mutumia wothe wina njuiri njeru kamwe. Ucio ti mutumia ni Elias. Okamuro ona taina manetio. Aya mokite gucokia ngatho. Mwena ngatho cia mwanya nicio mukite gucokia thiini wa ritwa ria Jesu. Kairetu ni mugani uko sawa sasa? Roho yako imetulia?
Usijali, Mungu atakupea katoto kengine. Unajua alipata katoto kakafariki. Mungu atakupea kengine, si ndio? Yeni. Kirathimo giathie mwene kirathimo no ngathiete. Mwene kirathimo ndathiete. Na ndakwirire rukarute Ngai mahitia. Ngai niwe uwi gitumi kiake maundu mariku. Macio. Na atakupea neema. Mami witu. Onawe ni ukite gucokia ngatho. Ugu wi mukenu. Ati muno. No wona nginya ndurarira. Na hindi wengi na ndina indo ciaku ana nigugwitira. Ni utumaneirwo. Etiguo. Na hawa wengine nao wamekuja. Huyu ni mama nina, huyu tadirikania hii. Mama Naomi. Karibu sana mama. Na watoto wake. Ni watoto wa Naomi. Hebu nione watoto wa Naomi. Asante mama kwa kuwaleta. Kushukuru. Nyinyi ni wa pamoja na hawa? Ni familia moja. Nyothe mwe hamwe. Ginyawe. Wewe na haya. Na we the 1 Corinthians we wika. Amen. Ngai witu aromurigira kiama. Na aria murari na kieha, Ngai amucenjanirie kieha amuhe gikeno. Toria mandiko make matariirie. Na aria mukite ni ndu wa ngatho cia kwira Ngai ni wega ni kaundu kega utwikiire. Ngatho icio iroruma na Ngai amukire igongona ria nyuria ngatho. Ngai tumuhoe. Mwathani thiini wa ritwa Jesu Kristo. Ndagucokeria ngatho na ndagutia muno ni tondu wa andu aya Ngai urehete haha. Ngai witu ni umekite wega na ona angi Mwathani ugacokeria ngoro ciao gikeno ona kirigiriro. Na tondu Mwathani ni matuire matua magukurehera ngatho ciao, ndaguthaitha Mwathani kigongona-ini giki wamukire igongona riao ria ngatho. Ngai witu ni ucoketie thayu thiini wa amwe. Na ni kuri angi Ngai witu haha wikire maundu mega na makona umacenjeirie miturire. Ngai witu ndaguthaitha aria woete na iguru, may it be permanent in Jesus name. Ngai witu meke maundu mega na family ciao, no mahithe kumana na uru ona kana moko maria mohigirire kuninana. Thie na mbere Mwathani na kumaririkania na kumaheherera matu-ini mao aturi na mubango muthaka muno iguru ria miturire yao. Na ungikamakinyia kuria mendaga kuona makinyitie, ona ithuĩ ni tugatheka hamwe nao na tukungwire kirathimo kiao. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Wale wako na bahasha mtaweka kwa sanduku za shukrani, alafu wale wako na magetha ma mugunda rehei haha kigongona iguru thiini wa ritwa ria Jesu. Reverend Joy. There is Endoma. Reverend Joy ndaga nduma na ni githeri na ovaka. Haya. Eguka meko. Guka. Oza. Gukwe mwetu, gukutu, negirigere garage. Ona ndwike mathabuta. Imagine gukwe mwetu wa irungu garage negiricigana. No gacu weekend chick ni ciringi 90. Tonto suito igana to. Na ke muoyo, tonto suito igana. Twedi? Ta imagine to suito edwanu, utoemerie tara to tuciare. Gwete yake ate. Tureke na gogo cigana kamwe gogo fote kindu macio no mathabu maria mundu eka tero cio ngitamenyerera kiria wonaga mwire mbeca-ini ciaku hatiri kithomo na hatiri honokio na hatiri uthingu mwire tamenyerera mbeca ciaku no cithukume na hi Ngai ndimuhoe nyitanai moko ndimuhoe. Mwathani tore turaga muoyo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndagucokeria ngatho Ngai witu ni tondu andu aya woneire umithio. Ngai witu ni tukuhoyaga ati maroka mawira-ini mao umahingurire mirango yaku tu no maiguire tha. Ngai witu ndaguthaitha ona rita riri Mwathani marerutaniria na o mundu arageria gwicokaniriria nigetha eone handu. Ngai witu tondu ni matuite matua magwika ona kwambiriria uromarathima. Na tondu ni mariria moko mao na mera moko mao ni mekurathimwo, ndahoya uhingie wendi wa ngoro ciao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mwathani ndukanareke andu aya moimage micii magacoka moko matheri monagire umithio wao wa ciana ciao Ngai wa matu-ini ona wa kuigira kirigiriro kia maundu maria merigiriire ati ni magoka thiini wa miturire yao. Ungikona uru mbere ya biacara ciao kamahitha
ungikona gwati umoheirie Ngai mbeca-ini ciao ndaguthaitha ukamahitha mateithia gutuaga matua ma ugi riria mwathani mekumenyerera biashara ciao nawe o marathimage no moragirie mbura ya matu-ini na ime ria iguru nigetha matikanage kimera. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Murathimo na mwathi gwetha Ngai areke muone. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kile kilichokufanya ukaja hapa wakati ule. Yote ya mbinguni hukuyaona kitu, ukajaishi na viumbe vyako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Amen. Mimi naona kuna watu wamekuja kuleta shukurani zao, na hapa kuna mtu ametupea vitu tumeandikwa Happy Easter. Ni tubahasha tuzuri tumeandikwa Happy Easter. Na sasa ikipita si katakuwa kamekosa maana yake, sababu lazima utakaweka mpaka hiyo Easter ingine. Anetwega ukare enjoy. Nigetha gatikorire wewe wega kanene alafu uthiuke ha mutumia wothe wina njwiri njeru njeru kamwe. Ucio ti mutumia ni Elias. Okamurora ona taina manetio. Aya mokite gucokia ngatho. Mwena ngatho cia mwanya. Nicio mokite gucokia. Thiini wa ritwa ria Jesu. Kairetu ni mugani uko sawa sasa? Roho yako imetulia? Usijali, Mungu atakupea katoto kengine. Unajua alipata katoto kakafariki. Mungu atakupea kengine, si ndio? Yeni. Kirathimo giathie mwene kirathimo no ngathiete. Mwene kirathimo ndathiete. Na ndakwirire rukarute Ngai mahitia. Ngai niwe uwi gitumi kiake maundu mariku macio, na atakupea neema. Mami witu, onawe ni ukite gucokia ngatho. Ugu wi mukenu. Ati muno, nona ru ginya ndurarira. Na hindi wengima na ndina indo ciaku ana ngugwitira. Ni utumaneirwo. Etiguo. Na hawa wengine nao wamekuja. Huyu ni mama nina, huyu tadirikania hii. Mama Naomi. Karibu sana mama. Na watoto wake. Ni watoto wa Naomi. Hebu nione watoto wa Naomi. Asante mama kwa kuwaleta. Kushukuru. Nyinyi ni wa pamoja na hawa? Ni familia moja. Nyothe mwe hamwe. Ginyawe. Wewe na haya. Na we the 1 Corinthians we wika. Amen. Ngai witu aromuringira kiama. Na aria murari na kieha, Ngai amucenjanirie kieha amuhe gikeno. Toria mandiko make matariirie. Na aria mukite ni ndu wa ngatho cia kwira Ngai ni wega ni kaundu kega utwikiire. Ngatho icio iroruma na Ngai amukire igongona ria nyuria ngatho. Ngai tumuhoe. Mwathani thiini wa ritwa Jesu Kristo. Ndagucokeria ngatho na ndagutia muno ni tondu wa andu aya Ngai urehete haha. Ngai witu ni umekite wega, na ona angi Mwathani ugacokeria ngoro ciao gikeno ona kirigiriro. Na tondu Mwathani ni matuire matua magukurehera ngatho ciao,
ndaguthaitha mwathani kigongona-inĩ gĩkĩ wamũkĩre igongona rĩao rĩa ngatho. Ngai witũ nĩ ũcoketie thayũ thĩinĩ wa amwe, na nĩ kũrĩ angĩ Ngai witũ haha wĩkĩire maũndũ mega na makona ũmacenjeirie mĩtũrĩre. Ngai witũ ndagũthaitha arĩa woete na igũrũ, may it be permanent in Jesus name. Ngai witũ meke maũndũ mega na family ciao, no mahithe kumana na ũru ona kana moko marĩa mohĩgĩrĩire kũninana. Thiĩ na mbere mwathani na kũmaririkania na kũmaheherera matũ-inĩ mao atĩ ũrĩ na mũbango mũthaka mũno igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, na ũngĩkamakinyia kũrĩa mendaga kuona ũmakinyĩtie, ona ithuĩ nĩ tũgatheka hamwe nao na tũkũngũĩre kĩrathimo kĩao. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Wale wako na bahasha mtaweka kwa sanduku za shukrani, alafu wale wako na magetha ma mũgũnda rehei haha kĩgongona igũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Reverend Joy, there is Endoma. Reverend Joy endaga ndũma na nĩ gĩtheri na ovaka. Haya, guka meko guka oza